Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wendia wa iria, mĩario ya kũgacĩrithia rũhonge rũrũ nĩyo ĩthiĩte na mbere gwĩkĩrĩrwo, makĩria gwĩkĩrĩra mawatho ma gũkinyanĩria ũgũri na wendia wa iria. Kũringana na CAS wa ministry ya ũrĩmi Dr Andrew Tuimur, rũhonge rũrũ rũcangagĩra gĩcunjĩ kĩa 4% kĩa ũtonga wa bũrũri, ũndũ ũyũ ũkĩrutwa rũmwe rwa honge cia bata cia gũkinyanĩria ũtonga wa bũrũri. The coolers that we have provided to the farmers are also geared towards assisting in terms of quality, ensuring quality, and quality begins at the milking stage all the way to the consumer. Ningĩ Toimur nĩagwetete itanya rĩa kũgũithia ngarama ya ũruti wa iria kuma ciringi 25 harĩ o rita nginyagia ciringi 14 harĩ o rita, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria kuongerera umithio wa mũrĩmi, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya wendia wa iria Margaret Kibogi. We want to look at the entire value chain, and if possible we can even have traceability and say this milk, where did it come from? This milk that has brought issue of disease, where did it come from? What we are doing as a board is to come up with regulations and of course the existing laws within the Dairy Act to ensure that there is safety even in the formal sector. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria Kameme TV, njĩtagwo Waitherero wa Kamau.